Kiumia giukite ni komishoni ya ithurano na mihaka ikahinga mihango ya wandikithia wa aikia a kura kwa uingi na gukinyagia riu ihotete kwandikithia gicunji 14 harĩ 100 kia itanya riayo. Mutaratara-ini wa gutigirira ati mehariria mothe ma githurano ni marirwo na njira igwete, ministry ya kigina ithukire komishoni ino ciringi bilioni 4.8 guthinga mĩenya ingituma mihango ya ithurano igene muhinga. Muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC Wafula Chebukati akiuga mehariria mothe marorete kuinikirira gutigirira ati ni kwagĩa na ithurano ire na uma na waragania. So commission, we are ready and we are progressing well with the preparations for the general elections. Mbeca iria IEBC yamũkĩrĩte nĩ cia kuongerera macini ceceni-inĩ njerũ cia gũikĩria kura, kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kuongerera maabitha ayo ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria meharĩria mangĩ ma gĩthurano. Ona gũtuĩka IEBC ndĩrarekereria mũtaratara mwandandũku wa mahũthĩro ma mbeca ici, mbunge ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria kũheo mwerekera ũrĩa mbeca ici ikũhũthĩka na gĩtũmi kĩa IEBC kwendekithia bajeti ya ũritũ ũcio. As a commission, we shall not hesitate to deal with any cases where there's breach of the code of conduct by any aspirants and candidates, and we are working also closely with the DPP to ensure that the Election Offences Act is complied with. Mweri wa Gatandatu mwaka muthiru, afitha mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano Murjan Hussein Murjan erire mbunge ati komishoni ĩno yendekithĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 42 cia meharĩria ma gĩthurano, ĩndĩ ministry ya kĩgĩna ĩkĩrekereria o ciringi bilioni 33 na gũtiga ithenya rĩa ciringi bilioni 7. Hau gabere mbunge nĩ yahĩtũkirie ciringi bilioni 2.56 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ kũrĩ IEBC irĩ cia gũtangĩkĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ ya wandĩkithia wa aikia a kura erũ ĩrorete kũinĩkĩrĩra kiumia gĩkĩ. We shall not meet 100% target, but as you know, Kenyans have this habit of last-minute rush. So I think the best thing is we see what happens the next couple of days remaining, and then we can share our final report. Chebukati ni ashakaĩte namba nini ya andũ arĩa meyumĩrĩte wĩyandĩkithia-inĩ ũrathiĩ na mbere na andũ ethĩ nĩo matororokete kwa kwĩyumĩria no thutha wa gũthaithwo meyumĩrie. Tumeona kwa nchi mzima kuna watu wajitokeza sana kujiandikisha. Sasa tuwesema ni hali ya usalama peke yake, labda kuna mambo mengine tena. Nafikiri ni juu ya vijana wajue kuwa wakishika kura wakipiga wataleta ile mabadiliko ambayo wanataka kwa nchi. Commission ino ĩrĩgĩrĩire gũkorwo na register ya aikia a kura milioni 25 mbere ya gĩthurano kĩnene kuma milioni 19.6 ũndũ ũrĩa wahota kwa gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.